Aikari kuma mwena wa Ndĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga matigĩtwo makĩrora mũgũnda ũyũ ũrĩa hau kabere ũrarĩ na riri no rĩu ũtigĩtwo thũkangĩtio nĩ Ituika rĩrĩa riumĩrire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũyũ. Kuringana na aikari Ituika nĩ rĩcũngĩrĩire hathara nene amu mĩmera yao ĩrĩa yuma mĩgũnda-inĩ ta kahua na macani nĩ thũkangirio na yathikwo. Aikari makĩongerera atĩ ona thengia gũkorwo gũtirĩ mũndũ ũgurarire rĩu matigĩtwo magĩikara na hau ya guthikĩrwo mĩciĩ-inĩ yao amu mbura no ĩrathiĩ na mbere kuura. Tanyanya na ndagĩka 20 nĩ njĩgire ũndũ wa gamba ndauma ndakora indo ciothe ciakwa nĩ hate ciothe tiga o hau nyuma ngomete nginya ng'ombe kahua kila kitu no ngoria maundu mothe me mathiru tiri ukuiro kuma this almost half an acre uhingire irima rĩa kĩndũ 10 feet koguo the mouth area kuaga rũĩ rwa mĩtheri nĩ blocked koguo maĩ marakiuma towards the upper side nayo nĩ ta demu ĩngĩcoka nayo ĩtuĩke ya affect on the lower side koguo nĩ tũramoria mangĩka mũnyaka moke na ihenya matwan brokere maĩ kahora nĩgetha matigakue ningĩ the tea farms and the coffee farms on the lower side. Atongoria matiganĩte kuma mwena ũcio nĩ mekinyire itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo kũnyitana na aikari aya kũrĩa maikĩtie rĩtana kũrĩa aikari makĩmoria mathamĩre kũndũ kũrĩ igũrũ nĩguo gwĩthema na mũtino ũngĩ mũru ũrĩa ũngĩhanĩka. Rĩu nĩ igũtha inene mũno especially kĩhinda-inĩ gĩkĩ tondũ ta family ici nĩ atigwo nginya ikũmbĩ rĩao nĩ ikue kũu nginya kanyamũ karĩa mareigĩire ga kũrĩa matirĩ koguo nĩ tũkũgeria gũteithania na family ici mbere tumenye kĩrĩa tũngĩmethera gĩa kũrĩa tondũ kĩhinda-inĩ gĩkĩ nĩ kĩũru. No njũrie andũ arĩa makĩnĩ location arĩa me kũndũ ta gũkũ ũguo mehere hakuhĩ kũrĩa marona kũngĩtuĩka nĩ twena Ituika rĩngĩ harĩa Thũngũri rĩrahotire gũkua rĩahotire gũkua itina 500 cia macani na itina 200 cia kahua. Njĩre andũ arĩa me irĩma-inĩ kũrĩa kũroneka kũngĩmomoka magerie kwehera. Na kwa itũũra-inĩ rĩa Kanga imwe ya kaunti-inĩ oyo ya Kirinyaga famĩlĩ makĩria ma 40 itigĩtwo itarĩ na wĩikaro thutha wa mĩciĩ yao kũbanirio nĩ mũihũro wa mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura kũrĩa rĩu famĩlĩ ici itigĩtwo ikĩhũra kambĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa mĩanya amu matirĩ na handũ hangĩ mangĩrora. Marokire marakunĩka mĩciĩ ya andũ nyũmba andũ marakinywo maru rĩu mũndũ ena kana arambindika guikara gakuĩte tũrathamio kũu nĩ thirikari andũ meitũ marakire akina insanji maratũrete gũkũ na chief witũ maratũrete gũkũ cukuru tũrabata guikara kwena ciana twĩ safe no gĩa kũrĩa tũtirĩ gĩa kũnyua gũtirĩ maĩ no manini tondũ arĩa mekuo nĩ mĩũrĩrĩre nĩ cioro nĩ ona nĩ kũiyũru cioro ikingĩra maĩ-inĩ koguo na thĩna ũcio wa gĩa kũrĩa tũtirĩ. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩ acereire aikari a kũrĩa mathamĩire na akamatwarĩra ũteithio wa irio. Ndĩrenda kũria national government matika focus na Tana River na Budarangi na kũrĩa historically tũĩ nĩ kũgĩaga France mamenye rita rĩrĩ nĩ rita tũtarĩ tuona rĩngĩ njũĩ citũ ciothe nĩ njĩũru andũ aitũ nĩ matuĩkĩte affected mĩcere yao nĩ mĩthũkie kũrĩa kũngĩ gũkĩgĩa ng'aragu ona Mwea nĩ gũgũkorwo na thĩna ũcio. Thĩna ũyũ wa mũihũro nĩ ũgũmire matũũra mangĩ mwena ũyũ wa Mwea ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirwo nĩ mĩtaro ya maĩ ma mũcere ĩrĩa yuma rũĩ-inĩ rwa Thiba gũkorwo ĩiyũrĩte na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.